kaundu itoe kanuru akaigua Kakona na rwimbo ruu etha wone atiri kekwambia na kiugo ona ndigũkũgeithia kegwethere rĩrĩ handũ hakorwo hehega mũno hangenagia mũno angĩ ũtagũo kũruithanĩria mũno mũthuri kwĩheana na kũhũrithania ĩra kwĩhũrithania mũno nĩkĩo ndĩkwĩraga rĩngĩ na rĩngĩ nĩ wega gũkorwo wĩ mũgĩ kiasi mũndũ ũgwĩtwo Royce Kimũraiga thĩna ndũrĩ mĩri na nĩ kũmenagwo mũndũ ũrĩka atĩa ũrĩendwo na he handũ haugaga atĩrĩrĩ he handũ mũndũ ũrĩa wĩtagwo rĩrĩ wĩtagwo Koheretho mũhunjia egateto kega mũno aragia gakangenia mũno mũno makĩria augaga atĩrĩrĩ augaga atĩ ona ningĩ ngĩona ũgĩ gũkũ thĩ kwaraga riũa na ngĩwona ta ũrĩ mũnene ma naguo ũtariĩ ũũ kwarĩ gatũra kanini ndĩro nyite hau kwarĩ gatũra kanini kena andũ matarĩ aingĩ rĩu ndĩrenda ũhone ta harĩa mũgũtha gĩtiguo kana harĩa haitũ mũgumo o gatũra kanini gatarĩ andũ aingĩ hagĩcoka hagĩthiĩ mũthamaki mũnene akahũrane nako nwanyita nĩ gatũra kanini kwa gatũra kanini rĩ nĩ expect gakorwo atĩ nĩ gatũra kena mahinya na nĩ hacoka harahũka muthamaki munene igua kiugo gatũra nĩ kanini muthamaki nake nĩ munene you can see the contrast akahũrane nako na agĩkarigicĩria nĩguo agatunyane agĩkairigĩra na rũgiri runene nĩguo agokĩrĩre no rĩrĩ kũu thĩinĩ wako gũkĩoneka mũndũ mũgĩ mũthĩni ndĩrano nyite story ici gatũra nĩ kanini gatũra kanyiharĩ kena andũ anini matarĩ aingĩ nĩ hagĩa mũthamaki mũnene wĩna hinya nĩ akairigicĩria nwanyita nĩ akatia nĩ akarigicĩria ndĩrenda gũkahũra nĩ kũmenagwo ũrĩcoka kwendwo nĩho ndĩrenda gũka no to hingo ciothe ona wamenwo ũrĩendwo no ũmenwo no tũrĩ omenetwo nĩho ndĩrenda gũka rĩu nĩ kuoneka mũthĩni mũgĩ a very poor clever man. Yes, very poor clever man. Tarikereria atiriri na riri kũu thĩinĩ wako gũkĩoneka mũndũ mũgĩ mũthĩni ndĩrano nyite maũndũ maya mũthuri ũyũ twambirie na gatũra kanini gatarĩ na andũ aingĩ nĩ tuoka hena mũthamaki rĩu we mũnene wĩna hinya wĩna mbarathi cia mbara wĩna jeshi nene takĩ nĩ akairigicĩria agatunyane no thĩinĩ wako Ngai nĩ ahandĩte mũthĩni mũgĩ nanyita Biblia ĩiga atĩrĩrĩ na rĩrĩ kũu thĩinĩ wako gũkĩoneka mũndũ mũgĩ mũthĩni anyita nake akĩhonokia gatũra kau na ũgĩ wake no rĩrĩ gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wacokire kũririkana mũndũ ũcio mũthĩni no kwenda gũcokerera rĩu ndoke honokia andũ ana watu na mũndũ agakue ai Nĩnyenda gũthomera story ici nĩnyenda ũkĩhũrithania mũno tawĩra ũratindira ũgĩtũthomera gũkũ tĩra tũkũhonokia ihiko kila mũndũ wa gũtambũra gũtikaguo andũ aya mũnyitanĩte na mũthoni hauko mũrauga ũrĩa mĩciĩ bataire gũtira andũ matigane na meke ciana DNA ithuĩ tũraigire na mũthoni kacoge kagisonga we nĩ ũraigire atĩ maũndũ macio ndũngĩenda rĩu gĩũka rĩu twĩ haha rĩu ũmũthĩ thikĩrĩria ciugo iria cia bata haha nwanyita ũthikĩrĩrie ciugo iria cia bata atĩ no rĩrĩ gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wacokire kũririkana ndũĩ no ũkĩrwo atĩ no rĩrĩ gũkĩgĩa andũ anini no ta imagine gatũra nĩ kanini koguo gatũra gaka nĩ kanini nĩtuge mĩciĩ 15 mĩciĩ 15 nĩ wahonokia mĩciĩ 15 na nĩ kũrigicĩirio nĩ mũthamaki mwĩna hinya ona makona mbarathi makona matimũ na hiũ cia njora na makainaina mũno nwanyita na makainaina mũno makamenya rĩu nĩ mathira tondũ itũra rĩa tunyanwo rĩgũtunyanwo na nginya matahũ no rĩrĩ
Tathikiriria ati ni kumenagwo ricoka kwendwo itora riri tiendire mundu uyu toko ni ria mwendia ni ringi amuririkanire ni ringi amwikirire ngoga ona atuo nginya munene wa itura riu exactly no Biblia raiga atiriri ati no riri gutire mundu ona umwe wacokire kuririkana mundu ucio muthini anyita nake muhunjia akiuga atiriri ati hindi yo nie na nie ngikiuga atiri uge ni mwega gukira hinya no riri uge wa mundu mukia ni mumene na ciugo ciake ikaga kuiguo ekwanyugicagi utari kindu ora ko ikireba oya guoko iguru wa kaigua ati we amba wige guoko thi we na mugai ya ayo soda uria thoto ria muiru atige gwika ati gutinda ke moko iguru ni kuhiuhire muno reke tuigua andu aya memwe no nao reke tuigua kemani atwarithagia haria tere atwarithagio ni sekijen no warare kwarie no no ko point yake ni iteithie maundu maria mothe maratuma haha riri let me tell you ona point yake gitweka ati ni gwika ati ikuhonokia nditamburagwo aza na tete ona ni ukumheo nginya chance hiyo no miuge in fact let me tell you nigetha gutweke gutire mundu ona umwe wacokire kuririkana mundu ucio ri ni kuga atiriri maundu maria aririe na uge uria okire na kumahonokia kuria amahonokirie ri he mundu ungi wathire na ki na ngogeo he mundu ungi wathire nayo tondu itura no reikire rikiririkana no reikarie thina rikiririkana uria twiriga kwenda gutunywo exactly no muthini ri heo kanya karuga makata arie wanyita ndeto ciake ri anengeraga MCA akanengera Sibo akanengera Dio akanengera Ndithi koguo ona iko ni undu wa kuhitukia igwa kuhonokia itura ri aria makuaga ngogeo na ngumu iyo ni araheire uhoro moka makoya makambiririe gwitumberia na ndeto iyo gwa nginya ukorwo ni kwari na munene wa thigari itura-ini gaka no kwari agioka akimwira atiriri haha strategy ni iriku strategy nino tugwikona nona na muni ukona barathi ni ikwehera na mutongori na munene ndakwigwatira itura riri thank you ndake agika oguo erirwo agicoka akira andu na githe mutiakiona tigane nie ndiguthira tungieka atia tungiathira ono uyu riu aheire uhoro ndacokire gwika atia kuririkanika tiga ugela andu magithira tiga kwaria muno reke mathire thira ihamwe tiga kuririkana oguo niguo turarutwo ati nikumenagwo mundu uria nikumenagwo mundu gutura amenetwo especially ni undu wa thina na ndakura ureke ndirutanirie ukanjira ndige kwirutaniria muno ngakwira ati tondu gatamburwo ndugatamburwo tigana andu andu ni angi na nuthu you can imagine nginya muhunjia akaiga ati hindi iyo nie na nie ngikiuga atiri uge ni mwega gukira hinya tondu nima outright uge ni mwega gukira icoka niguo uge ni mwega gukira mbutu ya bara uge ni mwega gukira hiu cia njora no anyita no riri uge wa mundu mukia ni mumene ta imagine ma ona hau hakwa hagukururira hau goguo mundu agia indo uge wa mundu mukia ni mumene na ciugo ciake ikaga kuiguo gitiro gitwera moko hau na inde ukite na cindano ya gutuma makiria makonia ma saizo tiro gitwera moko na nitutumire anake utingienda warie aca wathie kwa ugathecwo ni anake aria maragothece uti undu ungika tondu we wi mundu mukia ugathecwo cindano ukeroikie guoko kuu thi ukaiga guoko thi tondu mwena uria ukuete niguo gutheca mbaru ya mwena uyu to nginya mbu igethi uge wa mundu mukia ni mumene na ciugo ciake itiguagwo ikaga kuiguo koguo ni ukwenda gukorwo wi mundu kuriri wetha indo na au raigua ati ni kumenagwo ricoka kwendwo ri ti every other time gathuri gaka gutire mundu agatamburire ona kahonoketie gatura kau no menye gatura gaka kari na leadership tikuo gatiari na leadership kari na nene yao kari na leadership na we ndari munene na ndari
Ukikinene hatia wi mukia we nawe. Akire oge tu Ngai amwete wa uguo. Na ndamwete. You see? Ngai ni atuheaga maugi maingi na maugi mao na atuika ni wohega ataru ithuothe turi ogi no na tuohega ri tutituikite atu turi ikero itiganite tukaa tutiganite o mundu na kaugi gake ukaigua ni ohegereire mwena ucio ni mwega mwena ucio no kaiguaga ati ona ni kuri andu mena indo matari ogi wanyita thea no mena indo na matire ogi na kwi mundu utari kindu na ni mugi tondu Ngai niwe wigaga o kindu na mundu haria agiriire simple and clear koguo he hindi ukaga gutamburwo na ciugo ciaku ciage kuiguo koguo hindi iria turakuiguithia guoko thi mu hindi exhauster iga guoko thi iga guoko thi point tutirenda ni point tutarenda kuigua tutirenda ni iga guoko thi ni kunyarara indo exactly twacoka tuona Martin waro matirio ete guoko iguru ri ona tukimenyaga ndari undu ekuga ri tukareka arugame atia ari na ndarengagwo na ndararengwo nginya riria ririgikia kuga exactly kwaria na ndararengwo tondu ri muhindi nduri gitindo kiaria no ricoka urute 2,000 kaba Martin atire gutunega na hau uguo acoke arute 50,000 simple and clear etha indo no horo wa andu ri andu no mage gugutambura ta imagine uhonoketie itura mabiu haka mundu by the ono ngikurehera kavai ona riria kwiragwo atiriri ukaigua gati hena gitanga kirokire kuirigira haha uigua andu makiuga atiriri arenda gututhamia haha na guku niko twaciarirwo na migunda no nikugura twagurire ugacoka ukoigua atiri kurehetwo nginya maburudoza na kwina nginya thigari hakaumira mundu o mwetu uria munyaraire itura riu atindari onaki agoka akaria na andu kana akaheana point aria point mugathi mukahuthira uguo uga mukaigua ati mundu ucio ni igoti ni reuga ndakanacoke kuu ringi na migunda yo ni yanyu rigari na ni muthini na muthini mutingihota kumukimira kindu ona kavai mutingimukimira mutingimukimira nginya kavai njohi itangikiria ciringi 500 mumutwarire mumwire muthuri hau ni uratuteithie tondu indo citu ni guthii irathiaga ta imagine gathuri kau ndi gacakayagira muno na gakanduta to gacakaira ni kandutaga ndugatinde ukihurithania muno maundu ma muingi ni kuigua muragamba hau uguo na ngorwo ndi no ndu njoke menye ihi ona ndaria haha ndigacoka kuri andu megukua ngoga reke njekehe tuthira ithuothe tuninanirio ithuothe kenjekehe mundu athiri mundu athi imagine ahonoketie ciana cianyu akahonokia atumia anyu mahiu manyu indo cianyu cia goro mathaga manyu akahonokia mundu ucio na ugi ucio wake no hakaga mundu tu ungicoka amume na thutha amwire atiri muthuri ni watuteithirie muno na ni wekire wega ati ni ithuĩ turugamite haha na ciana citu na indo citu hatari ona kimwe kigurarite kana gikora na ni ona kana tugate tutingire riu mai kimwira riu ri tutihota gukuhe indo nyingi no muthuri uria wetagwo batirikire muthenya wa Saturday ri ni twamwatha riu agakurehera lita 10 cia muratina nikihogea kuma ngoro-ini ni undu mwega ucio wekire tabagagite mundu tacio ona gutire mundu ona macemania na mundu gutire mundu ahana tararirikata kuri undu wekire na nikio iguaga atiriri he thimo yokire ya githweri itagwo tenda wema nenda zako weterera andu guku reke ngwire atetegete makwirage thengio andu makwire thengio torangi andu bagukwira no mahaturaga kumahatura kiugo tu thengio agucokerera thutha uiguaga thengio yake akwiraga atiriri munene ni ona ndiragikenira muno maundu ni marathire thuru we ni tukwaria nikugwetha nikugwetha tuonane tuikare thi iyo niyo thengio no ni njui ati kuri andu moi gucokia ngatho ni kuri andu moi
gucoka na thutha na kuga ni wega na ngakira ngauga atiriri thiini wa andu 10 aria mahonirio ni Kristo ri aria marwarite murimu wa manguri thiini wa acio 10 mero thiei mukeonanie kuri athinjiri Ngai tamaka no umwe tu wacokire gwethana na Kristo wacokire gwethana na Kristo guka gucokia ngatho gucoka gucokia ngatho ngwiciragia mariko gothii kuga riu ni maundu maria riu ko ndirakuga murakenaga muno mukona ni ko ndirakua riu ni uyu ndorai hutia unyonia mango meha ni touch wanja ringi heke iritu gia kuregire uramba guthii direct kwao ndukiririkana Kristo ni agweterio mwire thengio tondu murwaru mango wanja waira mikoro ngoete ngima riu hutia ngothi hana ta kana kunyoroka riu ni ithuĩ tũrauga acio kenda mũraikĩtie acio 10 mũratũikĩtie nja riu ni ithuĩ rĩu twĩoni ni ithuĩ twĩkuo ũguo nĩguo gũthiaga nĩguo that's exactly what happens so many people have not gone back to say asante naona ho rĩ ndĩ ndwakĩigua tenda we manenda nenda zako kĩo tinda wetereire maũndũ maingĩ na nĩkĩo wonaga hokire kaũndũ gaka karĩrĩ kana no nginya ũikie kĩndũ tondũ rĩu rĩ tuonie tũrĩ kũhĩtaga mbere tondũ ona thengio ndũrĩ we amba mbere ya tũteithanĩtie harĩa rĩ amba ũnengere kanyamu rehe thengio yakwa mbere tondũ nĩnjũĩ ndũgacoka nayo ĩni ukanengera ugathii ukiwa kamunuka ni ukohaka na kahakire ni thengio ni thengio yakwa ndambire gwitia in advance ni ndetirie in advance tondu we ona ndagweterera ndugacoka no uria mundu akinyitaga kanyamu ukamenya muthuri murata waku kiri endete ukanyita kanyamu wakiro gakiuga ri muthuri ucio murata wakwa tondu ndironie mane gathuri ka whisky kau kendigethere ka fine whisky ugathii ugetha kanyamu kega ugatwaria muthuri ucio no kamwira ni ndoka tu ugucokia ngatho ukwira ni thengio ukwira ni thengio kiria kenagio nikio oko ni muhonoku ri ndungimenya kiria ungigitwara ti oko ni muhonoku oko ndanyuaga hau ni tukuhititie ela difference nene okoro ndekaga atia ndanyuaga ni ukumenya kiria ungimutaringie mbũri rĩ njohi no rĩu ta imagine atirĩrĩ gaka nĩ gathuri kahonokia itũra githĩ tiguo na gatinerwo nĩ wega gatinerwo nĩ thengio gũtirĩ mũndũ wa recognize gũtirĩ mũndũ wa gatambũra githĩ tiguo ũyũ nake nĩ Kristo ahonia andũ 10 matũraga mena mangũ maikaraga nja wa itũra nĩgetha matikagwatie andũ arĩa angĩ nĩ amahonia na mahona na mathera wanyita kenda matiacokire aca rĩu okire ũũ tũgũtinda haha tũgũgĩtwĩra atĩ ongorwo tũkwĩre thengio atĩ no nginya atĩ ndateithirie ng'ania ndarĩ acoka kuga thengio ũtakĩrĩ ũndũ mũnene wĩkĩte ũtakĩrĩ wathondeka eclipse Kristo ahonia 10 ũmwe nowe wacoka na ũcio nĩ Kristo nĩ kwanja ni 1% kana ni 10% ni 10% na ite yarĩ na kũu ĩkĩnona ĩkĩũra gĩthũri ĩkĩgana ĩgĩtĩaga aba stage ya mbere yarĩ kwa arĩa magũikirie nja mamũregire na nĩ mũrimũ ũcio watũmaga mũndũ nginya kaunĩkanga ciara na nĩ wagwatanagio rĩu andũ mamũikirie nja wa ngĩti na hĩndĩ ĩyo kwanja rĩu ona kĩrĩa mũrarĩa mathuro na matigio mwĩna kũu stage ya mbere nĩ kwamba kũrandi mũndũ handũ wa gũkũrehera ngima akũreheire mĩkũro ndũkĩndore wega wona kana nĩ kahinĩ mũiko ona moko ma rĩu nĩ mekũhota kũ touch nĩ no ngurugĩre ngima ĩna mĩkũro mĩega gũkĩra waheire nĩguo gũthiaga andũ mateithĩka rĩ acokaga kwĩnona rĩu ũkĩmenyaga atĩrĩrĩ atĩ ũguo rĩu nĩ kũmenagwo ũrĩcoka kwendwo rĩ no ũmenwo biũ ona wĩkĩte wega ona gũthiĩte atĩa na mũtheni ndendetwo aca ona nĩ ũraugire ndwendaga ũhoro wao mũtheni ti acio tiagwana ningĩ kũmisquote
Yacio moka metha-inĩ na makeup. Ndagwĩrire atĩrĩrĩ, nĩ harĩ kariba ya airĩtu me gũkũ Nairobi ĩno na nĩ athĩni. Nwanyita nĩ athĩni, ehumbĩte wega mũno, njuĩrĩ athondekete wega mũno, nwanyita, na agacoka akĩhaka makeup wega mũno, no nĩ mũthĩni. Mũthĩni ũrĩa ũtarĩ wacemania nake. Rĩu ũcio nĩwe njugaga niĩ ndiendaga ũhoro wao. Acio haucitagi mambo yao. Nĩ ndũkagora na thĩni acio kata. Ndũngĩkora nao nĩũkũhurũkanga. Ona mũkĩrĩa ngũkũ nĩakuga oherwo ngũkũ yakue. Atigarĩte tũpici twĩrĩ. Ona tũrakĩrĩa ngũkũ nake atĩa na niĩ ndĩkĩrĩ mũndũ wa itonga. Tũrakĩrĩanĩra atĩa? Tĩ mũndũ oka tu nginya ngari ya kũmũruta kũrĩa arĩ gũka harĩa ũrĩ nĩwe ũrarĩha. Ũcio akĩrĩ mũthĩni maskini wa mwisho. Acio nĩo ndĩrakwĩrire athĩni nĩ irathi itiganĩte. No rĩu nĩ harĩ athĩni metuana nĩ athĩni no metuana nĩ atongu. Na kĩratũ mũkanya ũigana ũũ na ndwara cigana ũũ. No metha-inĩ ĩyo ndarĩ kĩndũ angĩhotha ona kĩ. Nginya ona kiugo gĩa gũteithia. Nginya kiugo kĩngĩteithia ndarĩ. Nginya kiugo kĩngĩteithia hana. Ũrakĩndiru nake wake ũngĩkĩmwendera kĩkwa by the way gũtirĩ. No rĩu mũthĩni ũngĩ wa kawaida rĩ, mũndũ wĩna mathĩna make makĩmũtũrĩre makĩmaica rĩ, acio akĩrĩ tũratindania nao every other day. Aya angĩ metuĩte ciana cia nyoni, na ndakũria mwana wa nyoni thĩna wake ũkoragwo arĩ ũmwe, o kĩrĩa aigua ta makatwana twa nyoni tũrĩagwo nĩ nyoka twathamĩtie kanua, tũciaragwo tũtaihũrĩtie maitho ta tũgũrũkira tu. Kaigua nyoka yoka, kaigua kĩndũ kĩa barabaria gĩtara-inĩ gagathamia kanua, tũrĩagwo nĩ nyoka twathamĩtie kanua, gagĩciria atĩ nyoka ĩrenda gũgaitĩrĩra kĩndũ, tondũ wa mbere gatirona, na secondary kokoĩ atĩ kĩndũ gĩothe kĩa randi hau nĩ gwathamia kanua. Twĩna andũ mahana ũguo, makorwo mahana ũguo, nĩ gwathamia kanua, they don't know ona nĩkĩ kĩrabarabaria hau gĩtara-inĩ. Anarĩ kĩndũ akĩrehe metha-inĩ. Cio nĩ mũthĩni wa mũico. Na mũndũ ũyũ by the way nginya kiugo gĩa kanua o ũndũ angiuga atĩ andũ mateithĩke hau, kiugo kĩna ũndũ wĩho wa bata. Ona siasa akĩaria siasa kĩrĩa bũrũri ũragĩthiĩ. Rũrute wĩra no ndakwĩra atĩrĩ ũgĩ wa mũndũ ũtarĩ kanyamũ-rĩ, ũgĩ ũcio ndwendetwo ona ciugo ciake rĩ tiguagwo raitĩrĩ.